Tuibuke kuwa washindi wa Super Brands kutoka 2024 2026. Kwa hivyo mkitazama miongoni mwetu tuko na kampuni kadhaa apart from Raha Premium. Tuko na kampuni ambazo zimekuja kujiunga pamoja nasi na pia tunawashukuru sana kwa sababu ya hilo. Yes. Na pia mahali hapa tutaimba, tuko na wasanii ambao watakuwa wakituimbia. You repeat it after me. Everybody repeat after me. Watch this. Say, I love Jesus. I love Jesus. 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 Everybody, scream. We're going to jump and wait. On the floor. We're going to jump and wait. Let's go. 1, get ready to jump. 2, get ready to wait. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Jump and wait. Everybody jump and wait. Come on, jump and wait. Wait. Iye mugwiriire murega mwana uyu kimurega iye boto na nitwagiuka otwetereire mathenge eke 1212 na twi live thĩinĩ wa JCM TV nĩ wega tũkorwo tũkĩririkania mũikari wa Githurai nĩ twakinya
na arĩa marakorwo nao magĩtwĩrorera kũrĩa thĩinĩ wa mĩtambo ya JCM TV nĩ wega kũmera twĩgũkũ guo mwena wa Githurai haha ũguo reri-inĩ hau ũguo nĩho twambĩte kambĩ itũ ũmũthĩ Githurai ya 45 tũrehetwo nĩ Raha Premium kana Joy Millers Limited na nĩ wega tũkorwo tũkiuga mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa makoretwo magĩtũ-host nĩ andũ aitũ nĩ wega ũkorwo ũgĩkinya tondũ rĩu igongona ritũ rĩrĩakorwo rĩkĩambia nĩ wega tũkorwo tũkĩmera purpose ya gũka mũthenya wa ũmũthĩ gĩtũmi kĩnene kĩa Joy Millers Limited gũka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Githurai 45 nĩ gũkũngũĩra tondũ Joy Millers Limited arĩa makoragwo magĩgũthĩra kana ithuĩ tũkoragwo tũgĩgũthĩra mĩtu mĩthemba ĩtatũ tũkoragwo na products ithatũ cia mĩtu na oho nĩ tũkoragwo na irio cia mahiũ irio cia ng'ombe na products cia Joy Millers Limited nĩ irĩkĩtie kũhetũkio ta product number 1 na wahĩtũkio wĩ product number 1 ũtuagwo super brand sawa sawa na nĩ wega kuga yambirie last year mwaka-inĩ wa 2024 na ĩkĩbũtwo super brand kinyagia mwaka wa 2026 na nĩ wega kuga atĩ super brand ti hĩndĩ yambia super brand nĩ rũhonge rũkoragwo rũgĩka survey na analysis cia makambuni mwanya mwanya ũrĩa marakorwo makĩruta wĩra koguo nĩ mokĩte magathũrima Joy Millers Limited na makona product citũ arĩ mũtu wa Raha Premium kabaga agakorwo akĩrĩma mbũri ngũkũ indo icio ciothe nĩ makoragwo na irio ciĩtagwo Joy Max Feeds. Kwa hivyo ni vile mwangaji wa Githurai aweze kuelewa JCM TV. Yes. Kunao watu ambao wako hapa ambao wamekuja kucelebrate pamoja nasi na tutakuwa tukikuja hapo tuwe tunaongea na wao kwa wachache ambao wataweza kuongea waturuhusu tuongee na wao zaidi sana unapenda kangumu, mandazi, mahamri, hizo vitu zote. Tuko na unga ambayo inaitwa Raha Premium unga ngano. na ndio tumaririkania tiriri mutu wa Joy Max mwiboko ona tunyitite ugeni ni andu a boda boda ni ukoragwo wina nutrients makiria muno vitamin B5 ni uri kindu gitagwo selenium ni uri kindu gitagwo vitamin B2 vitamin B6 hizo zote ni nutrients ambazo zinapea mwili wako extraordinary mahinya na nĩ wega tukorwo tukimera ona korwo wi hamwe guo na rĩngĩ ndere wacio twakorwo tugitara kuinĩtie mũndũ wanyu nĩ wega tucokerie Ngai ngatho andũ aya nĩ tũgũkorwo tukimahe iheo courtesy of Raha Premium koguo ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka nĩ twĩmenyaga tũkũheana iheo na njĩra ĩrĩkũ koguo korwo nĩ tweta mũini haha ũguo agĩtũinĩra tuona ũcangamũkĩte tũgakorwo tũgĩkũringa kĩheo na gĩtũgũkorwo ĩ njega mũno mũno makĩria rĩu mũndũ